Wi mwega murimi. Njitagwo Florence Wambui kuma ruhonge-inĩ rwa Girigaca ũrĩithi wa mahiũ na thamaki thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Nĩ ngwenda twarie ũhoro wĩgiĩ ũreri mwega wa tũcaũ. O ta ũrĩa mũĩ atĩ Mũgĩkũyũ augire rũru rũtarĩ njaũ nĩ kũhuka rũhukaga. Nake mũrĩithi mwega wa ng'ombe cia iria oĩ atĩ rũru rwega rwa ng'ombe ya rũciũ rumaga ũreri-inĩ mwega wa gacaũ. Mũrĩmi, gacaũ kabatiĩ nĩ gwakĩrwo mbere ya gaciarĩtwo. Na mwako wa gacaũ ũkoragwo ũhana ta ũũ. Nyũmba yako ĩbatiĩ gũkorwo yoetwo na igũrũ nĩgetha ndĩgakorwo ĩhutĩtie thĩ. Nĩ ũndũ wa ũhũthũ wa kũhatĩra kĩoro na mathugumo iria ikũgwa rungu. Ũndũ wa kerĩ, mbaũ iria ciakĩire floor kana harĩa gacaũ gakinyangaga cibatiĩ gũkorwo itiganĩte rũmwe thutha wa rũrĩa rũngĩ na kĩndũ ta inji ĩmwe nĩgetha mathugumo na kĩoro gĩako ikahota kũingĩra na kũu rungu. Na rĩu ningĩ gacaũ gatigakĩharũkie kũgũrũ hau gakiunĩke angĩkorwo handũ hau nĩ hariĩ mũno. Ũndũ wa gatatũ, nyũmba ĩyo ĩbatiĩ gũkorwo ĩ handũ haitĩte maĩ wega nĩgetha kĩrĩa gĩaitĩka rungu wa gacaũ gĩgakorwo atĩ nĩ kĩranyũrũrũka na gĩkeherera gacaũ hagatigwo harĩ hatheru. Ũndũ ũcio ũngĩ, nyũmba ĩyo ĩbatiĩ gũkorwo ĩna rĩera rĩrathiũrũrũka kuo thĩiniĩ na ndĩgakorwo ĩgĩtaha rũhuho kana yerekeire rũhuho. Gacaũ gatibatiĩ gũkorwo gakĩigua heho, no nĩ kabatiĩ rĩera itheru rĩa kũhota gũkahotithia kũhuhia wega na nĩgetha gakũre wega. Ningĩ, gacaũ nĩ kabatiĩ kũigĩrwo thĩinĩ wa mũharatĩ wako, kaigĩrwo handũ ha kũnyuĩra maĩ, handũ ha kũrĩra cumbĩ, ona ningĩ ha kũrĩra mahuti na kana pellets. Mũrĩmi, gacaũ gaitũ gaciarwo, ũndũ wa mbere tũbatiĩ nĩ gwĩka nĩ gũkahaka ndawa ĩrĩa twĩtaga iodine kana idini, ũrĩa andũ aingĩ mamenyerete kũmĩta, mũkonyo-inĩ wako nĩ ũndũ wa kũgirĩrĩria tũmĩrimũ tũngĩ tũingĩraga kana germs ingĩ cingĩragĩra mũkonyo-inĩ igatũma gacaũ kau gatuĩke nĩ gagũkua gatarĩ karakinya gũkũra. Na nĩkĩo gĩtũmaga tũhake iodine. Warĩkia kũhaka gacaũ iodine, woe ng'ombe yarĩkia kũrũgama, ĩthambio mũkamo wega. Ĩthambio na maĩ mararu, ĩgĩthathayagwo mũkamo wega, nĩgetha ĩhote gũikũrũkia iria. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ, nĩgetha ũnine gĩko kĩrĩa gĩkoragwo mũkamo-inĩ, nĩgetha kuumanagia na hau wongithie gacaũ. Gacaũ kau nĩ kabatiĩ nĩ kuonga mũkamo ũrĩ mũtheru nĩ ũndũ wa kũrigĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩrĩ mũkamo-inĩ wa ng'ombe ĩyo. Ũndũ ũcio ũngĩ, gacaũ nĩ karekwo gaikare na nyina, konge nyina mathaa 24. Gĩtũmi nĩ kĩ? Hĩndĩ ĩrĩa gekuonga nyina, ũndũ wa mbere nĩ igĩaga na kũnyitana kana kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ bonding. Gacaũ na nyina ikagĩa na ũndũ ikũhota kũmenyana na kũnyitana wega. Ũndũ wa kerĩ, nĩ atĩ wongithia gacaũ iria rĩu rĩa mbere mathaa-inĩ macio 24, nĩ rĩkoragwo na indo thĩinĩ warĩo iria ihotithagia gacaũ kau kũgĩa na kũgitĩrwo kwa mĩrimũ ĩrĩa yũkaga wĩ thĩinĩ wa tũcaũ. Na kwoguo tũkagitĩra gacaũ nĩ ũndũ wa tũindo tũrĩa twĩtaga na gĩthũngũ antibodies iria cikoragwo thĩinĩ wa gĩthana kĩu kĩa mbere. Thutha wa mathaa macio 24, weherie gacaũ kuma harĩ nyina ũtware harĩa tũgũkaharĩrĩirie kiugũ-inĩ gĩako kĩrĩa tũgũtarĩirie hau kabere. Mũrĩmi, tweheria gacaũ harĩ nyina, nĩ kabatiĩ nĩ kwamba kũheo gĩthana thikũ 5. Na nĩ wega korwo twahota kũhe gĩthana kĩu na cuba ta ĩno ĩrĩa ĩkũmenyerera ũtheru wa iria. Na rĩu ningĩ, iria rĩu nĩ rĩbatiĩ gũkorwo rĩrĩ iraru, ũrugarĩ o ta ũrĩa rĩkamirwo narĩo kana ta rĩrĩa ĩngĩhota kwĩyongera. Kwoguo ũrugarĩ wa iria nĩ ũmenyererwo mũno, tondũ gacaũ kangĩheo iria ihehu nĩ kaharagwo. Thikũ 5 cia mbere kaheo gĩthana na gatigathimĩrwo, kanyue rĩrĩa rĩothe kangĩhota kwĩnyuĩra. Ũndũ wa kerĩ, wona warĩkia gũkahe gĩthana, iria rĩathera nĩ kabatiĩ nĩ kũheo mweri ũcio ũngĩ wothe ũrũmĩrĩire iria rita 4. Rita 4 ti kũheo o rita rĩmwe,
rifatie riheo inini rocine inini tha mugwanja riu ringi riheo hwaini rikorwo rinyaganitio muthenya wothe gatikanywe orori tarimwe na kani na mweri ucio mwe riu ninge nikafatie nikongererwo iria undu wa mbere ni tondu gacaukau nikarakura na gagikuraga karabatara irio nyinga ingi kuringana na uritu wako na riu nikio tukuongerera iria mweri-ini wa keri wothe tugukahe rita ithathatu mweri wa gatatu naguo ni tugukanyihiria iria gitumi niki nigegukorwo kanjiriirie kuria irio nyumu okahora okahora na kwoguo tugukanyihiria iria nigetha tuthie tukanyihiirie nigetha thutha wa mweri ucio wetatu tuhote gukorwo tugigatigithia kunywa iria niho twitaga na githungu weaning gacau kafatie utigithio kunywa iria kari na mieri itatu murimi nigwenda uririkane haha wega ati gacau gatitigithagio kunywa iria o rimwe gatigithagio o kahora o kahora kiumia kiria kia mwico kia mweri wa gatatu ufatie ni kunyihia iria riria urakahe na maita maria urakahe thini wa muthenya nigetha gathie kamenyerete gutigithio iria o kahora o kahora o nginya hindi iria gagatigithio kunywa iria kiacio murimi gacau ni kabatie kwanjia kuheo mai thiku ya kana mai macio mabatie gukorwo mari mararu na makorwo me matheru na macenjagio oro muthenya na muno muno gathambia haria kanyuagira mai nigetha kanjia kumenyera kunywa mai okahora okahora hindi iria gekwiendera undu ucio ngi ni ati gacau ni kabatie kuigirwo irio cia njau iria twitaga calf pellets na hay kiumia gia keri calf pellets mundu ambagiriria na gwikirira ngundi ndigatukanio na iria ikirwo muharate-ini kerumire kerire kaigue uria iracama na ona hay ibatie ni kuheo igwo hau muthenya mugima gacau gaikare gakimuramuraga okahora okahora hau ha hay reke tuge ibatie gukorwo iri hay theru iria kinyaniirie ikiro na tagumite na ikorwo iri theru wega na gitumi gia tuhe hay niki nigetha gacau kanjie guthondeka nda ya guthia irio nyumu na nyeki murimi hari maundu mabatarainie gwikwo o riria turarera tucau na kaingi ni mariganagira na undu wa mbere o riria wanjiriria kuhe gacau irio iria nyumu ni ubatie ukaigira cumbi wa ihiga gagacunaga hindi iria kenda na nigetha kagie na minerals kana na githweri tuciitaga madini magukahotithia gukura na njira iria yagiriire undu wa keri gacau gakinyia ciumia ithatu ng'ombe ya iria nigetha ikorwo iri thaka ibatie gukorwo itari na hia koguo gacau gakinyia ciumia ithatu ni kabatie ni kurengwo hia na njira ya gucina na kiria tuhuthagira hari gucina ruhia itagwo disbanding iron na ni weno niyo icinaga turuhia turia turethondeka gacau kabatie kuheo ndawa ya njoka kani na mweri umwe gitumi ni ki iria riria gacau kanyuaga nigakoragwo gakigia na ndanguru na ndanguru nicio itumaga gacau gacuhie nda nikio tuheaga ndawa ya njoka gacau o mweri hari mieri itatu iria gegukorwo gakinyua iria undu ucio ngi hindi iyo turahe ndawa ya njoka ni tubatie kuongerera gacau kau ndawa twitaga multivitamin multivitamin iteithagiriria gacau hari kuongerera ugima mwega wa mwiri na tuindo turia kangikorwo gakiaga thiini wa iria na kana thiini wa nyeki kana calf pellets iria kararia ici ni iteithagiriria hari kurwa na mirimu na kuthondeka ugima mwega wa mwiri gacau ni kabatie ni guthecwo na njanjo ya murimu wa ngai na niguo twitaga ECF kani na mieri iri gathecwo na ndawa iyo kagiaga na ugitiri kumanagia na murimu ucio uturo wako wothe na undu uria ungi gacokaga gagateithika naguo ni ati
ngobe ishajetwo dawe yo ya ECF no yage kurwara murimo cio gacaho kafatie ni guthambio na dawa ya nguha ni undu wa kunina ngukuma kuma karika mweri umwe na gacoke gathie na mbere na guthambio kuringana na mahinda maria tukoragwo tutwite ma guthambia ngobe ngobe ithambagio o thutha wa ciumia igiri thutha wa ciumia igiri guku turi Nyandarua na ngobe ishajetwo na dawa ya murimo wa ngai ni tiragiria gathambio na thutha wa ciumia ithatu murimi twauga ati umuthi undu wa mbere gacau gatana ciarwo kaharirio kuria gagaikara kana nyumba yako kuringana na uria tukugite hau kabere gaciarwo utheru ni kindu kia bata muno nyina ya bethambio mukamo na kugacoke gathambio mukonyo wako na iodine nigetha gatikanyite mirimu kumanagia na mukonyo wako ni kareko gacoke konge mathaa macio tugire 24 gagicoka guthie kuheo githana thiko iria ithano tugire karikia kunywa githana mweri wa mbere kaheo iria rita 4 mweri wa keri kaheo iria rita 6 naguo mweri wa gatatu kaheo iria rita 4 iria iguthie inyihetio nginya hindi ria gakarikia kuheo iria mweri ucio wa gatatu ugithira ni kabatie ni kwanjiriria kuheo irio nyumu iria tugire kambaga kuheo calf pellets gudi imwe gagekirirwo muharatiini gagacoka gakaigirwo nyeki nyumu iria tugire batie gukorwo iri nyeki ya gikiro kia iguru nigetha gakure kari na hinya na kambiririe guthondeka nda yako ni undu wa guthia irio nyumu ti ni kabatie ni kuigirwo mai kiumba-ini giako kanyue mai mararu kuma thiku ya kana guthie na mbere cau ni kabatie ni kuheo ciumbi lakini na wiki igiri kaheo dawa ya njoka mweri umwe kaheo dawa ya multivitamin gatheco mweri gakeni na mweri umwe na ningi gacoke karutwo turuhia kari na wiki ithatu ni kabatie ni guthecwo dawa ya ECF kana njanjo ya ECF ni undu wa gukagitira murimu ucio wa ngai gacau ni kabatie ni gathambio na dawa ya nguha kani na mweri umwe na kuma hau gathie na mbere na guthambio na dawa iyo ya munada o nginya ugima wako kuringana na ihinda riria itue itura riria uturaga kaingi na kaingi tugaga ni wiki igiri na kangikorwo gathecetwo dawa iyo ya njanjo ya ECF ni gathambagio thutha wa wiki ithatu muremi wona warera njau yaku na mutaratara ucio ndagutariria muthenya wa umuthi mori iria igukura ikaheo ndume iri na ukuru wa mieri 15 kana mwaka na mieri 3 na thutha ucio igacoke ciare iri ya miaka 2.